Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte, githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. One
ĩno nĩ Theophilus TV. Kare gekuo kia mai no kia moa kige
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maiganĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire wano mweru kite kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Nitwakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia na utagarurukaga. Nitwakwinyihiria muno we uyuritwo ni tha na we uyuritwo ni utugi. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe Jesu kigongona kia ma. Honokia ngoro ino yakwa na meciria makwa ona mwiri uyu wakwa. Theria mwiri uyu ni tondu niguo wamurite ugatua hekalu yaku. Na niguo Ngai kigongona kia matu-ini ukwihagiria no koima kiugo-ini giaku. Njiguirira tha rucini ruru Mwathani Ngai kigongona gia thingu no theru we utacenjagia na utagarurukaga. We uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Ngai. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndagitithukania na uru wothe wa Saitani ona ndagitithukania na uru wothe wa daimono. Ndagitithukania na uru wothe wa hoi mihianano. Ndeyohithania na kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Wirore tukuruta kigongona-ini ni waku reke ukugocithie no gutiithie. Ni thengio ni gutwihokera kigongona giki kia Ngai mutura muoyo. Mahoi-ini ma rucini utungata uria twihokeire twinie hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Utwihokeire utungata uyu ni tondu ni utwendete Ngai. Utwihokeirie utungata uyu ni tondu muthamaki wa thamaki ni wonete ni kwagiririo tunengere guo. Lake na ithuĩ tugutiithie na tukugocithie muthenya no tuku. Tugutiithie na tukugocithie riria kuri riũa ona riria kuri mweri. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu. Wi Ngai mwihokeku na wi Ngai muigua tha na wi Ngai uri hinya muingi. Ni twagutugiria muno Jesu witu. Turekere mawihia na mawaganu maitu. Tutigithukanie na ihumo citu kuna iria itumaga tunyarare na twagarare watho waku. Tuciarirwo cikaro citite thakame nyingi. Tugaciarirwo cikaro ihoete mihianano. Ona ithuĩ tukaingira o itini wa thakame na tukainamirira mihianano. No turekere ni tondu ni uri tha. Turekere ni tondu ni uri hinya. Tithero tungiuga tutiri waganu-ini kana mehia ni kwihenia tukwihenia. No horo waku wa mani ukwaga thiini witu. We wi Ngai hamwe na ithuĩ ona wi Ngai hinya witu. Ni thengio Jesu kigongona githeru we utacenjagia no utagarurukaga. Twi moko-ini maku. Tukiambiriria utungata uyu Mwathani ndagika-ini no na ithaa riri Jehova Ngai ambaniririe hamwe na ithuĩ. Twaririkana aria othe Mwathani maroimagara mari ng'endo-ini. Aria Ngai kigongona kia maroimagara ng'endo-ini itiganite. Aria marahuthira njira itiganite cia riera-ini cia thi nyumu ona cia mai-ini. Othe me moko-ini maku muthamaki wa thamaki mahuthirie ng'endo ici nigetha ritwa riaku Ngai kigongona kia mariture ho. Mahuthirie rugendo ruru we niwe ui minoga ya ng'endo. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai hamwe na ithuĩ ona wi Ngai hinya witu. Wi mwihokeku maundu-ini mothe. Ni uri tha na ni uri hinya ona ni uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira muno. Ritwa riaku rironeneha muno. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni twaririkana aria marwarite muthamaki mwega. Aria mari mathibitari-ini ona aria mari micii-ini. Othe me moko-ini maku. Maruo ma mĩĩrĩ ĩno nĩ ũmoĩ Mwathani. Na nikio rakuire ruo na mĩrimũ ya mĩĩrĩ ĩno kũgerera thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia Jehova muthamaki wa thamaki. Ũguo mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo nĩwe ĩrakuire ruo rwa mĩĩrĩ ĩno ona ĩrakua mĩrimũ yothe. Igua tha nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte na magakoma mathibitarĩ, aya marwarĩte na magakorwo marĩ mĩciĩ-inĩ maiguĩrĩre tha muthamaki. Mahonie Ngai kigongona kia matu-ini. Nĩ kũrĩ andũ Ngai kigongona kia me macini-inĩ muthamaki ringwo nĩ tha.
Ngai mahonie no marigire kiama kia magegania ni tondu ni uri hoti munene wihonanagia ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti na ndutiganagiria waku kwihokete ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona githeru ritwa riaku rirotugira we muru wa Ngai uria wi iguru muno honia andu aku Mwathani mirimu nginya ya mecirio na ya ngoro honia andu aku Mwathani mirimu iria itomete magonio miri aria mari macini-ini marahure aria mareko operation na aria mekite operation mahotanire ritwa riaku rirotugira ndamaiga moko-ini maku nitwanengerana ciana citu moko-ini maku reke twarie kirathimo iguru ria ciana citu reke twarie utugi waku iguru ria ciana citu twihokere rurumi rwega rwa kurathima ciana Mwathani nigetha cirathimirwo twahoya utuhithe hamwe na nyumba citu muthamaki wa thamaki utuhithe hamwe na atumia itu na ciana citu rugendo-ini ruru turi niturabatara kuhithwo niwe niturabatara kumenyererwo niwe niturabatara kuhotanirwo niwe ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti muingi ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru we muthinjiri wa thinjiri twi moko-ini maku kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku gitiri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame Jehova huthira ta kindu giaku kia wira na uhe roho wa umenyo na ugi muthamaki wa thamaki ndukanareke thinikanio na umwe aria unengerete Ngai kigongona kia ma reke tumenyerere ngoro ici na meciria maya nigetha tunyitane Ngai kigongona kia matu-ini tuhote kuruta wira uria wi waku tukugocithie na tugutithie maundu-ini mothe twihariwe Jehova ni tondu ni uri tha twihariwe Jehova ni tondu ni uri hoti ona ni uri utugi muingi we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai nyeni tugutura tugite wi mutheru Jesu kigongona githeru tweiga moko-ini maku twi ni uri hinya na hoti muingi na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Yeah.
nijayaga maithori njitaga murithi wa ngoro ino niehererie maruo Elishadai ruo Ebeneza rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha na Ngai witu ni muhotani maundu-ini mothe. Wi karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV na ngamenya ni guthurwo tuthuritwo nie nawe ni Ngai na tukehokerwo wira uyu nigetha tuurute twi thiini wa mahoya-ini ma rucini maria Ngai witu atwihokagira tuhoe twi hamwe maria Ngai witu erekagiria kigongona-ini maria Ngai witu erekagiria kuriwe mucii-ini waku wira-ini waku na maundu-ini maku mothe nerekagiria wira uyu oi ni ukuhota kuruta na nitubatarite mahoya nitubatarite kuigua kiugo kia Ngai nigetha gituriithie na gitutongorie muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo muno. Ngwenda tuingire imwe kwa imwe thiini wa Jeremia 8 nituthomete Jeremia muraini wa mbere na muraini wa keri nituthomete no gucokera muraini wa keri nigetha uririkane wega na ndigutaurwo ndu kana nyongerere nigetha tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu tunyitithanie kamuraini ga gatatu na kamuraini ga kana na hihi kungihotekeka ri mugendi wa gatano. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotwika maundu mega. Ni Jeremia 8 twambiririe kamuraini kaigiri no nituthomete ni gucokera. Bwana asifiwe sana. Nigetha mamanikire riua ona mweri ona mbutu ciothe cia njata iria matuire mendete na magacitungatira na makarumirira kirira giacio ona magaciraguria ona magacinamirira magacihoya. Mahindi macio matikoganio ona kana macoke guthikwo amu magatuika ota rurua ruharaganie guku thi guothe. Mwathani arogocwo muno ati amu makahana ota rurua ruharaganie guku thi guothe. Bwana asifiwe sana. Githe ndwakinyita rurua ni wi niki andu aria marithagia ng'ombe ri cia zero grazing ri kwahatwo ri giko kiu nikio gitagwo rurua. Mwathani arogocwo kana kia mburi giko ta kiu uguo ri Ngai witu ni atuteithie ariu na ari aithe witu nigetha tuhote kuinamirira Ngai uria we
tutige kuinamirira ngai cia riua, ngai ya mweri. Bwana asifiwe sana. Angimainamagirira njata tondu angimainamagirira andu acio makuire, makarahura mahindi mao, makarahura mahindi ma andu aria meigweta, makarahura mahindi ma thamaki, makainamirira ngai itiganite. No riu andu aya ngai witu arotuteithia muno tondu mahindi macio mathikuririe, maroho macio mathikuragia matikumateithia. Mahindi macio mekwaraga na kuu nja guothe mahane o tarurua. Uguo niguo kiugo kia ngai kiroiga. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu thiini wa Jeremia 8 muraini wa gatatu. Nakio gikuo ni gikeriragĩrio gukira gutura muoyo ni andu aria magatigara akiruka giki kiuru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hindi ino ni hindi iriku? Laini nino ya gatatu thiini wa Jeremia ni tugucokio ni ibuku ria kuguuririo na ibuku ria Ayubu, tukiaririria uhoro wa maundu maria mari kuo na maundu mari uria mahana. Mwathani arogocwo. Hindi ino niguo tuiguaga maandiko moigaga andu makeraga irima tugwirei, wathie kwiikia irima ria maĩ rigagutahika, ni uria thi irurire. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wathie kuoya mukanda wiite ugakwira ai ihinda riakwa ria kuragana riathirire. Bwana asifiwe sana. Woya kahiu wethece gakwira uria ndangurage. Asa Mwathani arogocwo. Nie ndingikuraga. Woya micinga wirathe rithathi gakwira twagithitio hinya tutingihota gukuraga ithui. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku ati nakio gikuo ni gikeriragĩrio gukira gutura muoyo ni andu aria magatigara akiruka kikiuru, aria magatigara kundu guothe kuria ndamatwarithirie. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Ngai witu arotuteithia ariu na ariire witu. Ngai witu arotuhonokia na arotuhotanira maundu-ini mothe. Ihinda ni rigukinya andu meriririe gikuo no matigukiona. Ihinda ni rigukinya andu meriririe kwaga gutura muoyo. Ona ihinda riu no rikuhiriirie na ni taikinyu. Mwathani arogocwo. Ihinda ni rigukinya ruo ruingihe muno keriragĩria gukua no ndurona gikuo kiu. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tareke tunyitithanie na kamuraini ga kana nigetha tukinye haria ndirenda. Mwathani arogocwo. Ona ningi atiri we ni kwira ukamera Jehova ekuga atiri agahe mundu ungigwa thi na ndacoke gukira. Nikio tuihoya-ini ria kwirira tondu ithuothe ni twitikirite twi migwa. Ithuothe ni twitikirite turi agu. Ithuothe ni twitikirite ni tumite wega-ini wa Ngai. Ithuothe ni twitikirite ni tumite njira-ini cia Ngai. Ni twikite maundu matangigocithia Ngai witu. Ona ningi atiri we ni kwira ukamera Jeremia tumira kanua gaku umere atiriri Jehova ekuga atiri agahe mundu ungigwa thi na ndacoke gukira. Mwathani arogocwo. He mundu ungigwa na ndacoke gukira. Lekei tutige uturika wa mwiri. Lekei tutige uturika wa ngoro. Lekei tutige uturika wa meciria. Ithuothe twitikire kwinyihiria Ngai na ithuothe twitikire kumirania ngoro na Ngai na ithuothe twitikire gutwarana na Ngai. Twitikire ithuothe twithi na gutiri wi iguru ri ungi. Twitikire ithuothe ni tunite maathani 10 ma Ngai. Tuhoe kurekerwo, tuhoe gutherio, tuhoe kwamurwo, tuhoe kuririkanwo na tuhoe kuhithwo ni tondu ni tunite maathani 10 ma uri hinya. Ti theru mihianano ino ihoeirwo o bururi tukionagira ona thi yothe. Ti theru waganu uria wikuo thi wikitwo ni ciana citu na tukawika o tukiroragira o tukiugaga Jesu ni mwathani tugeka maundu me magigi. Ngai witu turirikane no tuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome B. Kana ahitie njira na ndacoke kumiona.
Ariũ na arĩ ithe witũ, harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa kiugo kĩa Ngai, nĩ gĩtumagĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Roma yugaga. Njĩra iria ciothe tũhĩtĩtie arĩ citũ, arĩ cia ciana citũ, haleluya, nĩtũkũmĩona. Nĩtũkũmĩona. Ngai nĩegũtũteithia. Thĩ nĩnjũĩ nĩtuĩte itua ritũ. Thĩ nĩnjũĩ nĩtuĩte tũrĩhia na tũrĩaganu. No ithuĩ nĩ njĩra tũracaria ya kumĩra. Thĩ gũtigwo hau na cira wayo, no ithuĩ tumĩre nĩ tondũ wa hinya wa ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩgũtuĩrĩire cira. No thĩ ndĩraririkana atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ũracaria ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarekei twĩtĩkĩre nĩ njĩra tũracaria. Tarekei twĩtĩkĩre nĩ njĩra tũretha nĩgetha tuone harĩa tũkumĩrĩra. Nayo njĩra ĩno tũramĩetha kũ? Tũramĩetha kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩno ũretha, Ngai witũ aratũririkania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũmĩona. Njĩra ĩno ũretha, Ngai witũ aratwĩra nĩ tũkũmĩona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo tũtigũtũra nduma-inĩ, tũtigũtũra twaragia o ũndũ ũmwe, tũtigũtũra tũinaga rwĩmbo rũmwe, no nginya tumĩre. Na ihinda rĩa kumĩra nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai etĩkĩre tuone njĩra ĩno narua, tondũ nĩ gũkunderu na mathaa nĩ makunderu. Bwana asifiwe sana. Wona twacaria njĩra ĩno twĩ kĩongo kĩmwe, meciria mamwe na ngwatanĩro o ĩmwe ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, njĩra ĩno tũtikũmĩaga, nĩ tũkũmĩona. Nĩ tũiguanĩra, nĩ tũkuona njĩra ĩno. Njĩra ĩno nĩ tũkũmĩtaũkwo, njĩra ĩno nĩ tũkũmĩona. No ndũkamake, ndũkamake. Nĩ werũ-inĩ ũrĩa wothe ũgereire, nĩ ruo-inĩ rũrĩa ruothe ũgereire, nĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgereire thĩinĩ wamo, nĩ magũthondeka njĩra ĩno ũracaria, na nĩ ya kwerekera igũrũ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũrigo wothe wanatitikithio, igenyo wanaigĩrĩrwo, mbara wanahũrwo, gũkĩrĩrwo wanokĩrĩrwo, kũnyararwo wananyararwo, kũmenwo wanamenwo, nĩ gũgũteithĩtie ũmũthĩ. Nĩ njĩra ĩrathondekagwo na nĩyo nawe ũracaria. Na wamĩona woimirwo kuga wao, ndikugaga ndĩragerera werũ-inĩ ũyũ nĩgetha nyone maũndũ maya. Ndigwĩcirĩtie kana ndiecirĩtie ndageragĩra ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai. Ndirataũkĩtwo atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ nĩ njĩra ndĩracaria ya kumĩrĩra harĩwe, nĩ njĩra ndĩracaria ya gũthiĩ igũrũ, ya kumĩrĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai wa gũtũũra. Mwathani arogocwo. Njĩra ĩrĩa tũracaria nĩ ya muoyo-inĩ, njĩra ĩrĩa tũracaria nĩ ya gũtũũra tene na tene. Njĩra ĩrĩa tũracaria, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ tũkũmĩona na nĩ tũmĩonete, na tũtikũnoga nĩ kũmĩcaria. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Mwathani arogocwo. Ũngĩgwa thĩ ona wĩthambĩte, ũroraga ũũ ũgathiĩ, tondũ ndũgũtinda hau wagwĩra. Thĩ gĩciria nĩ tũtegete tũkagwa, ariũ na arĩ ithe witũ, twĩribaribire tene na twathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩ ĩgĩgũtuĩra ũrĩa ĩragũtigĩte ira, ĩgakora ĩhĩ ũcio nĩ mwana wa ithe witũ ũcio, ũcio arũgamire wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũrĩkũ? Aca ti ũcio tũroiga, nĩwe. Bwana asifiwe sana. Thĩ na ngarari nawe, no nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũgũgũtoranĩria na ũrĩa ũgũtoranĩirie, tondũ wagwa ndũgũkoma tĩri-inĩ wĩgaragarie hau ta ngũrwe ĩkĩgaragaria rũru-inĩ. Mwathani arogocwo. Wagwa nĩ ũrokĩra rĩngĩ, na nĩ tũretĩkĩra nĩ tũgwĩte na tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai, na nĩkĩo tũkĩrĩte rĩngĩ, ariũ na arĩ ithe witũ.
na tũkĩrĩte tondũ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ, na mũnyaka na kĩrathimo no tugi cia Ngai ciĩ hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ twĩtaũkĩtwo na tũkemenya. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩtaũkĩtwo na ũkemenya. Hĩndĩ ĩmwe nĩ harĩ mũtumia ndetagĩrĩra kũrĩa njatha-inĩ, na arĩ smart mũno, agĩtua gũka na nĩ hĩndĩ ya rũkũngũ, agĩkuo nĩ bikibiki boda boda. Nĩ ũndũ wa karũkũngũ karĩa karĩ kuo, agĩũka akĩgũithio mũno nĩ bikibiki, akĩhana tĩri mũtwe, nguo yothe ikĩhana tĩri na yarĩ ya white. Arĩ very smart. No ũndũ ũrĩa ũkĩte gwĩka nĩ warũagwo naguo nĩ Saitani. Akiuga na hane atĩa, no ngũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ akinyire. Akĩnjĩra na ndũkambe kũrora rũkũngũ, rũrũ nĩruo rwatũma menye Ngai hamwe naniĩ. Rũrũ nĩruo rwatũma menye rũgendo rwa matu-inĩ ti rũhũthũ. Nĩ ndagwa ngĩũka na bikibiki ya ngũithia, ndagĩa gĩko njuĩrĩ, ndagĩa gĩko mwĩrĩ wakwa, no Ngai wakwa nĩ andeithia tondũ nĩ ndakinya kwa mũnyaka ndagũthĩtwo handũ. Nake mũndũ ũramũgũithirie wa bikibiki arora no agũithia, tondũ nĩ kũrĩ mwĩhumbĩre ũngĩkĩrora woneke ũrĩa ũtariĩ. Akĩũra akĩmũtigania hau, oirwo nĩ ũngĩ, ona ndamũrĩhĩte na gwatuĩkire kĩrĩa nĩ mamũĩ, agĩtigĩra, akĩũra na agĩthiĩ, amũtiganirie hau agwĩte. Mwathani arogocwo. No we akiuga muoroto wakwa nĩ gũkinya harĩa, muoroto wakwa nĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wandutĩire ũndũ mũnene mũno, na ũgĩkĩra ngoro yakwa hinya, na ũgĩkĩra ngoro yakwa, na ũkĩhe ngoro yakwa thayũ ũtungata-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũnyotere ũhoro ũyũ, rekei tũnyotere kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ maandĩko maratwĩra ona twagwa nĩ tũbatiĩ gũkĩra. Tigai gũikara hau mũrĩ, tigai gũikara cioho-inĩ ici tũmĩte Ngai arakara. Nĩ kwĩribariba na gũkĩra, nĩguo, na tũhane ta mũtumia ũrĩa wathire gũkaĩra Jesu Kristo. Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui, na mũtumia ũcio akĩigua biũ biũ na matũ make, na agĩtaũkwo rĩerwo, na akĩnyita nĩ nderwo ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa niĩ ndariĩ, na kĩhumo kĩrĩa njiarĩtwo na kũrĩa nyumĩte. Tũrĩ aregani na ũhoro ũyũ. Kĩhumo gitũ nĩ kĩa ũmaraya, kĩhumo gitũ nĩ gĩa kũrĩa kĩndũ gĩothe, nĩ kĩndũ gĩkoroku. Ngui nĩ kĩndũ gĩkoroku. Ngui nĩ kĩndũ gĩtangĩmakio nĩ nyama nungu. Ngui nĩ kĩndũ nĩ nyamũ ĩtangĩmakio nĩ kĩndũ gĩa gĩko. Bwana asifiwe sana. Na ngui no ngĩmĩhe nyama theru, ĩtũngana na nyama ĩna gĩko no ĩrĩrĩa. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No mũtumia agĩkirĩrĩria akĩmenya nĩ ngũgiginyana niĩ, nĩekĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno, ngona ũthamaki ũyũ nĩ wa kũgiginyana. Akĩmwĩra noguo Mwathani, noguo Mwathani. Haleluya. No rĩrĩ akĩririkania Jesu, ona ngui rĩ nĩ ĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mweneyo. Ndĩkĩrĩ ngui niĩ, no reke njĩtĩkĩrie ndĩe rũitĩki rwa kwamũkĩra kĩrĩa ngĩrire. Njĩtĩkĩrie ndĩe rũitĩki rũrũ, na ndũkaigue thĩna ngĩrĩa rũitĩki, ndũkaigue thĩna ngĩcũna thani, tondũ nĩ kũgiginyana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Jesu akĩmũrũthĩrĩria akĩmwĩra, ona ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ, ona Isiraeli guothe, ona Isiraeli guothe, tondũ nĩkuo gwathĩrĩirio ũhonokio. Ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ, no arĩa marĩ nja ya ũhonokio mahunjĩrio nĩo maingĩrire ũhonokio-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩo metĩkĩrĩte kiugo mũno. Ona rĩu tũtiĩtigithĩria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra, he mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũaga nĩ tondũ wa kũhũrwo na ciugo. Mũtumia ũcio nĩ ndĩciragia nĩ arĩ na raiti ya gũcoka arakarĩte,
no nĩ amenyaga no athiĩte kũhoya kĩrĩra kũrĩ we, nĩ amenyaga no athiĩte kũhoya ũteithio kũrĩ we, nĩ amenyaga athiĩte kũhoya ũteithio kũrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Akĩmenya ũndathiĩ kũrĩ we ndarĩ nyarara ta ũrĩa athĩnjĩri Ngai manyararĩte nyũmba itũ, tondũ nĩ nyũmba ya mawaganu, tondũ nĩ nyũmba ya mehia, nĩ nyũmba ya ũmaraya. Ngui ĩminaga ũmaraya mũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũmaraya wa ihiko cia arũme kwa arũme, wa ihiko cia atumia na arũme, wanake na airĩtu, na nĩ rũgamagĩrĩra ũmaraya wa kĩhiko kĩa arũme kwa arũme na kĩndũ gĩtagwo Sodom and Gomorrah. Mwathani arogocwo. Ũmaraya wa mbere na thutha. Jesu akiona gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kuma Sodomu. Hii ni uchafu wa kutoka huko Sodomu. Huyu ni roho wa Sodomu. Mwathani arogocwo. No akĩaria nake akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Mũtumia agĩtĩkĩra kũnyiha. Rekei ndĩmwĩre nĩ tũkũbatara gwĩtĩkĩra kũnyiha na twĩtĩkĩra kũrutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na twĩtĩkĩra kũnyiha tũtigwĩtua nĩ tũĩ, tũtigwĩtua tũrĩ atheru. Akĩmwĩra ĩ noguo Mwathani na ndirege. Haleluya. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro mwega. Na ndirege Mwathani. Na ngetĩkĩra ũhoro ũcio. Na nĩ matitherũ kĩhumo gĩakwa ti kĩega. Andũ aitũ ti ega. Nyũmba ya baba ti njega. Ona niĩ njiarĩtwo ũmaraya-inĩ ũcio wa ngui icio. Bwana asifiwe sana. Njiarĩtwo na ngarerwo na irio cia ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Njiarĩtwo na ngarerwo na irio cia wendia wa njohi. Ndereirwo maũndũ-inĩ moru, ndereirwo maũndũ-inĩ me magigi, ndereirwo maũndũ-inĩ mena ruo. Ũguo nĩguo tũhana ari na rĩithe witũ. Tũciarĩirwo mĩciĩ ĩtangĩtĩĩkana, mĩciĩ ĩtangĩendeka, no nĩ njĩra tũracaria ari na rĩithe witũ. Na njĩra ĩno Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tũkũmĩona, na twamĩona rekei tũgocithie Ngai. Mũtumia ũyũ agĩthiĩ gũcaria njĩra no njĩra akĩmĩona. Mũtumia ũyũ agĩthiĩ gũcaria njĩra na njĩra agĩtũngana nayo, tondũ nĩ oimĩrire na ndakomire. Ona akorwo nĩ athinĩkanĩtio nĩ mũgambo, akĩmenya ũrĩa wawaria nowe wohoranaga, na nĩ kũmũmenyithia aramũmenyithia ũrĩa kwao gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na rekei twĩrĩgĩrĩre Ngai. Gũtiramakania na gũkũ barabara-inĩ tũgwĩtwo bamĩrĩ ciao. Ũyũ nĩ wa bamĩrĩ ĩrĩa yũraganaga. Ũyũ nĩ mũtumia wa bamĩrĩ ĩrĩa ĩtunyagwo mĩgũnda na gũkũ. Ũyũ nĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũrĩa waingatirwo. Ĩno nĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũrĩa woragirwo. Ĩno nĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũrĩa wĩ atumia 10. Ĩno nĩ gũtiramakania tũretwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ona tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gũtiramakania tũrerwo atĩa. Ona tũrũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai gũtiramakania mĩgambo ĩraria ĩkerwo atĩa. Gũtiramakania tũracerwo na njĩra ĩrĩkũ. Gũtiramakania tũratemwo na njĩra ĩrĩkũ. No ũrĩa tũracaria njĩra yake, ũcio ndarairio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio ndarairio ngoro nĩwe, ndarairio ngoro nĩ niĩ. Ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Andũ no tũire ngoro nĩwe. Kĩrĩndĩ no kĩire ngoro nĩwe tondũ nĩ gĩkũĩ. Andũ itũra no maire ngoro nĩwe tondũ nĩ makũĩ. Arĩa mũikaranagia nao no maire ngoro nĩwe nĩ tondũ nĩ makũĩ. Nĩ moĩ wonje waku na wathe waku. No nĩ gũcaria tũracaria njĩra na nĩ tũkũmĩona. Mũtumia ũyũ acaria njĩra atigĩrĩire nĩ aria na Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Nĩguo njiarĩtwo ũmaraya-inĩ, njiarĩtwo nĩ mũthuri warĩ na atumia aingĩ, njiarĩtwo nĩ mũtumia wahikĩte mĩciĩ 5, njiarĩtwo mũciĩ ũtarĩ mwega wĩna roho wa ũmaraya, mũciĩ wĩna roho wa ngui nĩguo ũnjiarĩte. Mwathani arogocwo. Kũu nĩkuo nyonekanĩire. Woi, ndionekanire moko-inĩ ma mũciĩ mũtheru, ndionekanire moko-inĩ ma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ igweta na ĩrĩa ĩrĩ ngumo na ĩrĩa mĩtheru, ĩrĩa ĩkĩonekaga ĩ mĩtheru tondũ ĩhatĩtwo nginya bara. Ndionekanire mĩciĩ-inĩ ĩno, na ndiaciarirwo mĩciĩ-inĩ ĩno. Ndaciarirwo gatagatĩ-inĩ ka mũthuri wahikĩtie atumia 10 agĩteaga. Bwana asifiwe sana.
ndaciarirwo gatagati-inĩ ka mũtumia wahikĩtio nĩ athuri 5 ona ndiũĩ baba nĩ ũrĩkũ niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no tũtiethira. Haleluya. Tũtiethira ariũ na aarĩ a Ithe witũ tondũ nĩ njĩra tũracaria, na tondũ njĩra ĩno ti andũ maramĩneana, ĩraneanwo nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa ũratũma tũmĩcarie nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Tũtiethira, tũtieharagana, no tũkũmĩona. Kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthikĩrĩria kĩigue ũrĩa tũkwĩrwo nĩ tondũ wa ũrĩa tũhana. Irema iria twĩnacio mĩĩrĩ nĩ nyingĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mawathe marĩa twĩnamo mwĩrĩ nĩ tũretĩkĩra nĩ maingĩ mwathani ũyũ. Mawonja marĩa twĩnamo nĩ maingĩ ona angĩ tũtibatiĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ, no nĩ tondũ wa kĩhumo gitũ kũrĩa tũciarĩirwo nĩ igũrũ rĩrĩ nĩrĩo tũracaria ũthingu warĩo. Nĩ tũkurumanĩtio nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Angĩ nĩ twĩkorete ihiko-inĩ cia gatatũ na cia kana, angĩ nĩ twĩkorete twĩkĩte maũndũ me magigi mũno, no nĩ njĩra ũretha tiga kũmaka. Nĩ njĩra ndĩracaria nĩ ndige kũmaka na nĩ ũkũmĩona na mũgambo ũgwetereire gĩgongona-inĩ kĩa Ngai atĩ noguo ona ngui nĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio, metha-inĩ ya mweneyo. Haleluya. Nayo njĩra ĩkĩoneka igũrũ rĩa mwarĩ wa Ithe witũ ũyũ, njĩra ĩkĩoneka igũrũ rĩa mwarĩ wa Ithe witũ ũyũ nĩ tondũ wa kũgiginyana. Giginyana ũtigĩrĩre nĩ wona njĩra, giginyana ũtigĩrĩre nĩ wohorwo, giginyana tũtigĩrĩre nĩ tuma cioho-inĩ ici ona itwaragĩria mũthenya na ũtukũ tondũ nĩ cia gwitũ mũciĩ haha ũnyite mũno no ta ũkũ. Cioho ici tuohete rĩ nĩ tũwaine nacio, akĩrĩ kuo tũciarĩirwo, tunaijua mzuri sana. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ona igĩkũĩ na marĩtwa maku ciĩko icio, ona ikũĩ nginya rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Mwathani arogocwo. Emirika gĩtaũ wĩtagwo atĩa rĩa gatagatĩ? Nĩ gĩtũ rĩa gatagatĩ wĩtagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Eunice Wambui rĩkũĩ rĩu Wambui akĩrĩrĩo rĩtwa rĩa kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Tandĩka marĩtwa maku merĩ marĩa wĩĩtaga. Haleluya. Na Ngai witũ agũteithie mũno. Rĩtwa rĩaku rĩu rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩrĩo magongona macio na maroho macio makwanyu mũciĩ makũĩ. Na thĩ ĩno yarũthĩrĩrie kona ndũbatiĩ kuma kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Andũ marũthĩrĩrie makona ndũbatiĩ kuma njera-inĩ ĩyo, no nĩ ngũkena nĩ wĩtĩkio waku wa gũkĩra rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Tagwo Wangari rĩkũĩ ũguo, itũra rĩu rĩkũĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩu gĩkũĩ ũguo gĩa kwanyu mũciĩ. Mwathani arogocwo. Kĩu kĩgongona gĩkũĩ ũguo, rĩtwa rĩaku rĩa gatagatĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gĩa gwitũ gĩa kwamba rĩa Nding'ũri na Waithĩra kĩnjũĩ gĩthire. Inyuĩ nĩ inyuĩ muonanagia mũkĩnjĩta Bishop John. Nĩ gĩthire ũyũ wa Nding'ũri ũyũ nĩ tũmũĩ wega, nĩ njĩra ndĩracaria. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ njĩra ũracaria tiga kũmaka. Na nĩ tũkũmĩona tondũ njĩra ĩno ndĩrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ. Njĩra ĩno ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtumia ũyũ athiĩ kũmĩcaria akĩmĩona, nake ndamĩtigire. Ona kũmbwo na ciugo akirĩrĩirie tũkiuga nĩ kĩrũrũ biũ, no nĩ gũkũrwo ndĩrakũrwo kuma kĩoho-inĩ gĩakwa. Nĩ mabiũ ũcio mũgambo nĩ wa gwitũ, ũcio nderwo nĩ wa gwitũ. Ĩno nĩ word of knowledge ĩrĩa Jesũ Kristo aragia nayo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nona marĩtwa macio Wanjikũ, Wambui rĩu nĩ rĩũĩkaine, rĩrĩtaga rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. No ngigwo mũndũ wa gwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ũmenye akũĩ kuma wĩ mũnyinyi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Macio wa Ngeci nĩ marĩtwa mega. Pauline Ngũgĩ, Mũthoni, Anne Kariuki, Waithĩra. Waithĩra nĩ maitũ. Waithĩra ndariganagĩra mũno. Ona gũtuĩka nĩ agĩirio gũta wa kũrera ciana, ndatũrerire athire tene. Gathigia rĩtwa nĩ Gathigia rĩ, ũyũ akĩrĩ mũhĩrĩga. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra tũracaria tigai kũmaka. Na Gathoni
Gathoni nĩ haha Naivasha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Faith Gathoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Stanley Monye no Monye. Rĩu Monye ũngĩũrio Monye nĩ ndũrĩ ndũngiuga no kĩhumo kĩarĩo kĩna meaning. Kũu igongona-inĩ icio rĩ nĩ ikũĩ ona itigwĩtaga rĩa gĩthũngũ tondũ nĩ ciũĩ nĩ rĩa kanitha. Asa moigaga nĩ Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ Wangari, nĩ Wambũi, nĩ Wanjirũ, nĩguo ciugaga. Nĩ Mũthoni, ikũĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. No nĩ njĩra tũracaria na gũtirĩ mũndũ ũngĩgwa. Nĩ twagũire moko-inĩ moru. Matumbĩ maitũ magũire mĩciĩ-inĩ ya andũ athahu. Tũgĩciarĩrwo itanda-inĩ ciakometwo nĩ atumia 200, nĩ athuri 200. No tũkĩonekana. Nayo thakame ĩno ĩgĩũka ĩgĩtũthambia ĩgĩtũtheria. Nĩ njĩra tũracaria tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Waceke Mary Kaguma, Waceke, Mwathani arogocwo. Rĩa Agnes tũtingĩgweteka tondũ gucio he marĩtwa mangĩ methagĩrĩrwo. Ngai tũrĩa tũiguĩrĩre tha rĩtigakũmakie. Nĩ njĩra tũracaria na gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩtia njĩra na age gũcarĩrĩria. Twekorire mĩciĩ-inĩ ya mawaganu, twekorire mĩciĩ-inĩ ya maroho mahana ngui. No nĩ tũthiĩte kũrĩ Jesũ witũ twĩnyihĩtie. Tũgacaria njĩra na igũrũ rĩgatũririkana na rĩgatũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩu rĩaku rĩtagwo rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩrĩo kĩhumo gĩaku rĩkũĩ. Rĩũĩkaine ona magongona mothe. Mũthoni ekuo, Gathoni ekuo, Wambũi ekuo, Gĩtaũ ekuo. Mwathani arogocwo. Wamũyũ menye nĩ arĩa metagwo Mũica Kamũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmũtarĩria rĩrĩa Ngai arĩndeithia. Ngai witũ arotũteithia ũhoro wa marĩtwa maya. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Nĩ njĩra tũracaria. Njoroge nĩ njĩra tũracaria. Niĩ ona he hĩndĩ ndacenjagia rĩtwa o mũthenya. Nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ Solo FM twathiaga mathaa maku mathaa thita. Twĩna pastor wetagwo Shadrack Kahonoki. Ndeitaga Pastor Nding'ũri. Na rĩkĩhiti mũno Pastor Nding'ũri akĩmenyeka mũno. Ũgĩtuĩka no ngũingĩra media-inĩ ĩngĩ. Ngĩĩta Pastor John. Bwana asifiwe sana. Gĩthiri ndĩreĩtĩire gũkũ gwakwa. Gĩthiri ndĩreĩtĩire gũkũ gwakwa. Bwana asifiwe sana. Eni, wa mbere no nginya wĩĩte Nding'ũri na kũrĩa nĩgetha wĩihũrie. Andũ mamenye ũrĩa ũkuo. Kamũira mwĩcirie Pastor Nding'ũri nũ rĩ? Na aroiga atĩa rĩ? Nũ ũcio ũraria ta Gĩthiri no eĩta Nding'ũri. Kamũira wĩcirie Pastor Nding'ũri nũ rĩ? Nĩ ũnyitirwo kiugo, nĩ ũnyitirwo nĩ mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra tũracaria ariũ na ithe witũ. Haleluya. Na ithuĩ tũtirĩ ya kwĩrirĩria gĩkuũ. Haleluya. Hau ũkene mũno na wĩre Jesũ nĩ Mwathani. Uge Jesũ nĩ Mwathani. Ithuĩ tũtirĩ ya kwĩrirĩria gĩkuũ. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũhotanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũĩ gwitũ mũciĩ rĩ, nĩwona rĩtwa rĩu Gĩthiri wa Wangari. Ithe mũtumia wakwa ndetagwo Wangari.
githire nyingi atumia metagwo Wangari agukare metagwo githire tutuito metagwo Wangari mahikagia atumia eri Njoki na Wangari no nducio ni umakagia muno Ngai toro tuiguirira tha ni njira turacaria tiga kumaka ni uira uria andu menaguo waku tiga kumaka ni uira uria andu menaguo waku ndungata na ngombo ya wira wa Ngai ni njira uracaria na gutire mundu umionete onacio maroneka mari athingu na mari agiriru muno matimionete onacio maroneka ta merefo ya iguru muno uhonokio ginya matina magirira makunja githithi uguo ni kuhonoka niki ni kuhonoka matikinyete ni njira turacaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu ni mwihokeko onacio mahanaga ta mageragira maguta iguru anointing iguru. Ngai witu ni mwihokeko ni njira maracaria. Ngai witu ni aritha uthio gakora marito ni mecokera tari cucu witu etagwo mwihaki nyidio horo cio marito thiaga atia gwitu etagwo Rakeli mwihaki etagwo Lecho mwihaki na no mutumia kwetagwo Lecho githiri akihikia Wangari githiri unake akihikia Wangari hinya uyu ni muingi tareke ngikuire Lecho mwihaki ri ni waigua ri cucu uria waciarite maifatha my brother uria mukuru ri ithe wa baba ri mutumia wake etagwo mwihaki. Amen. My brother wa keri witagwo Wallace Muigai na Ngai amarathime na maririkane ndamagwetera kigongona-ini ri cucu wakwa mami witu ri tondu riu giki ni githumba ri etagwo Wambui mutumia wa Muigai witu etagwo Wambui. Bwana asifiwe sana. Ndiye kanona hau niho turi marito macio magathi makaringana o mundu akahikia muka mundu akahikia ritwa ria muka akahikia ritwa ria muka ndiye kande twanyitanira kiu ni gikuyu kingi korwo ndathie kuhoya kirira kuri andu aria mahoyagwo kirira kia Ngai nyeni ri ingietio ndegwa no riu ni tondu wa thakame ya gaturume na kwimenya na gwitaukwo ni kurugama wega mugambo-ini wa Ngai ni njira turacaria ndirakwira uguo nigetha umenye ona nie ni njira ndiracaria ndikinyaniretie ithimi ona we ndukinyaniretie ithimi. Bwana asifiwe sana. Ndakuhe uhoro wa gwitu mucii marito macio ria mathiaga Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguana ni njira turacaria na gutiri mundu he mundu ngigwa thi na ndacoke gukira ni twekorire tugwite thi moko-ini ma family itari theru tugikora twaciarirwo itanda-ini cia waganu tugikora twaciarirwo micii-ini ya waganu no ni njira turacaria uhonokio na ndwari witu uthinjirio na ndwari witu kuringana na kuria tuciaritwo. Mwathani arogocwo no iguru ni ria kui iguru ni ria njui ona wathi ucio na wonji ucio no huthu ucio uyu muthamaki wa thamaki kijira cariria njira haha ni ugakinyia andu ako. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha
Bwana asifiwe sana. Ni njira turacaria. Mutumia uyu akirwo ti wega kuoya mugate wa mwana wikirie ngui, ti wega. Haleluya. Gia na ngoro ya kunyiha na ya kumenya atiriri ni ihinda riaku kwirega na kwinengerana hari Ngai, niguo ti wega. Ona ndiri na thina na ndirege Mwathani uhonokio ndwari witu na ndirege, noguo niguo kuri wario uria kuri Jesu Kristo muru wa Ngai. Na Jesu ahuthagira discerning spirit akamenya uyu no ndimukurire kuma kihumo-ini giake, no ni ngwariria kihumo giake, ni ngwaria ciugo cia kihumo giake uria itari, nigetha atagukuona igwe na etikira kwimunya, etikira gukurwo. Mwathani aragocwo. Etikira gukurwo ni gukurika na agitikira, mutumia agitikira uteithio kioneka. Noguo Mwathani ndirarega, ni njui nyumite kihumo-ini kiriku, ni njui ruriri rwakwa ni ruriku, ni njui uria nduitwo uria tarie, no ni njiguite mugambo waku. Ngaigua ni urariukirie kairitu ka Jairo, ngaigua ni urahonokirie Sakayo, ngaigua ni urahonokirie mwari wa Ifraimu uria wohetwo ni Saitani miaka 18. Ngaigua mawiko maku, ngamenya ni ngugucaria na ni ngukurumirira. Ngaigua ciugo ciicama waritie na mawiko maingi wikite. Ndirakiiguire nginya mutumia Musamaria niwe uramuhonokirie. Nilisikia hiyo maneno na ngimenya kihumo giakwa ni kiuru ona gukira kiu kia mutumia Musamaria. Ngimenya waganu wakwa ni wa kihumo, wa mutumia Musamaria ni wa kuerera iguru, no ni wa muhonokirie. Bwana asifiwe sana. Mutumia uyu ena uira wa ngoro yake, ena uira uria Jesu areka, akimwira noguo Mwathani, no ona ngui icio wagweta ni iriaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Noguo Jesu witu, noguo muthamaki wa thamaki. No iri o nyumba-inĩ ĩno njiarĩtwo ĩtarĩ njega, ĩtagũtĩithagia, ĩtakũgocithagia, gũkũ ũtonekire kuma kĩhumo-inĩ kĩa guka witũ, gũkũ ũtonekire kuma kĩhumo-inĩ kĩa baba witũ na mami witũ, nĩ nyonekanĩte Mwathani na nĩwe thurĩte. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩ confirm riuge ũyũ nĩwe mũndũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njiguĩte mawĩko maku makangegia, ngamenya nĩ ngũbuata Jesu Kristo, nĩ makĩtio nĩwe. Ũguo na ngĩũka kũrĩ o ndiramakio nĩ kĩhumo gĩakwa, ndiramakio nĩ roho ũrĩa ũnyumaga thutha, ndiramakio nĩ mathĩna marĩa manyumaga thutha. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, najua wewe ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Thĩno harĩ ũrĩa kũĩ na ĩna ũira. Kotano na Saitani akĩrũgama mbere ya mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũgwĩtwo Joshua thĩinĩ wa Zekaria 3. Nĩ hĩndĩ arenda kwambararia moko arute ũthĩnjĩri na arute igongona, nakĩo Saitani gĩgateng'era tondũ gĩũkaga ta kĩrimũ, akorio nĩ Ngai. Nĩkĩ? Nĩ ũyũ nĩkĩeka, ũyũ nĩ mũũru, ũyũ akaheana ũũru waku. Ũyũ ena tũkuo tũingĩ mũno twĩ magigi. Ũyũ ndabatiĩ gũkorwo akĩambararia moko ma ũthĩnjĩri, ndabatiĩ gũkorwo akĩrathima andũ. Ũyũ Saitani nĩguo atariĩ. Na nĩ kũrĩ andũ metĩkagĩra kũhũthĩrwo nĩ ndaimono. Nĩ Mirika Gĩtaũ, ũcio tigana nake, ona mũtikamũthikĩrĩrie na hanini, mũtikamũthikĩrĩrie. Nĩ ngũmũhe rũgano rwake, nĩ story cia mũthenya ũngĩ. Andũ makambia kũria tondũ nĩkĩ? Nĩ ũgũthikĩrĩrio kũrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe ũkũgerera,
na nĩ ũkũhithwo nĩ thakame ya gatũrũme. Ndaimono ikiendaga na itekwenda. Joshua gĩthiĩ kwara mesa ya Bwana, Saitani agĩũka. Mũrenda kwamũkĩra gĩathĩ kĩa Joshua? Haiya, kamuhanĩte atĩa? Na inyuĩ kamũtiũĩ andũ. We, you should know people. Nĩ ũira ũrĩa thĩ naguo waku. No nĩ njĩra tũracaria ariũ na ithe witũ. Tũtikinyanĩrĩte. Nĩ gũcaria tũracaria. Thĩ no ĩna ũira waku. Na thĩ ĩtuaga honoku hamwe na andũ ayo. Thĩ ĩtuaga njega hamwe na arĩa mamĩrũmagĩrĩra. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩruta gũtonywo nĩ roho wa ũthĩnjĩri Ngai. Na haha ũnyite wega. Arĩa mahunithagia mendire kũhunithia kĩoneki kĩa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo igire. No ũhoro ũcio nĩguo twathomire kũrĩa njatha-inĩ Sunday. Ndathomete njatha-inĩ Sunday. Ngĩmera Saitani ndarĩ thoni. Tiga nĩ igũrũ rĩa rũgamire. Lekiuga ũyũ githĩ ti Joshua. Nĩ ũndũ nĩ ũhoro ũrĩkũ ũrahe ũhoro waguo we? Mũcukani nĩ ũhoro kohanaga atĩa kĩmũndũ gĩkĩ? Ũyũ akĩrĩ Joshua gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Nĩ kuuga atĩa kuuga gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ? Kũndũ kũũru, kũndũ kũhiũ. Ngai agakũruta agatigĩra nĩ akũruta. Ndũkaheo thire. Na araika Ngai magĩũka magĩthagathaga Joshua makĩmũhumba tũkuo twa gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arokũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo. Musa ng'aũkagwa akua. Saitani okĩte ihenya rĩa kamũtĩ na okaga ahũmĩte rutĩte rũrĩmĩ ruothe. Ndagĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩkĩ Saitani wahũma ũũ? Ndagĩra mwĩrĩ ũyũ. Ũrĩkũ? Ũyũ wa Musa. Nĩkĩ? Ũyũ akĩrĩ witũ. Mũndũ ũyũ ti wanyu, nĩ witũ. Ti wanyu, nĩ witũ. Na nĩ ũĩ yarĩ mbara nditũ. Nĩguo nderaga kanitha wa Ngai yarĩ mbara nditũ mũno. Nĩ ithuĩ tũmĩhũthagia. Tondũ Saitani arũgamire na ũũru wa Musa. Kwanyu rĩ? Githĩ ti kuo mũhetwo maathani mũkerwo mũtikanoragane? Nĩ twĩrĩtwo tũtikanoragane. Mũraika wa Ngai agacokia. Mũndũ ũyũ kawariganĩrwo nĩ oragire mũndũ na akĩmũthika mũthanga-inĩ. Mũraika na nĩma na nĩguo. Andũ a Ngai reke igwĩre tũratũrio nĩ mahoya. Tũtiratorio thĩ nĩ tũĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ rĩ, kakwanyu andũ marakaraga. Gwitũ andũ matirakaraga. Maikaraga makenete. Maikaraga na ibuku rĩa Filipinya. Mũndũ ũko tararirikana we nĩ arakarire na akĩrekania maathani. Nĩkĩ? Ũrangiria thiĩ na mũndũ witũ. Kwanyu rĩ, kaĩ andũ matathĩkaga. Mũndũ ũyũ arĩrie ihiga nĩ kwarĩria rĩirie kana nĩ kũgũtha. Niĩ ũyũ roiga mũndũ cira ũkĩhotanu. No mahoya Ngai mũkanie. Just only that. Ngai mũkanie. Saitani akĩhũndũka aconokete na bairo ciake. Ũguo nĩguo ndaimono igũconoka. Saitani arohũndũka cira-inĩ ũrĩa wĩtĩtwo na bairo ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ a Ngai matũragio nĩ mahoya nĩguo. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũru ma mũndũ ũyũ rĩ nĩ manyinyi, mawega nĩ maingĩ. Ngai mũkanie. Tũkũrũgama mahoya-inĩ na nĩ tũgũtoranĩrio nĩ hinya wa Ngai. Na nĩkĩo twĩ mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai kania andũ aya mena tũkuo twakwa tũrĩa ndĩrehumbĩte ira.
Ngai kani andu aya mena tukuo twakwa twi magigi. Fairo ria mena yo ri no ya uru waku mutheri. Fairo ria mena yo ri no ricirie ni makinyite iguru no matikinyite. Fairo ria mena yo ri no ya ira riakwa no umuthi kigo kiratwira gutire mundu ungigwa. Bwana asifiwe sana. He mundu ungigwa thina ndacoke gukira kana hitie njira na ndacoke kumiona. No uregire kumicaria no twamicaria ni tukumiona na ni tukurugama wega kiugo-ini kia Ngai ariu na ari a ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Ahiukaga na ndatwaraga riboti yaku njega, atwaraga riboti njuru. Saitani ndari thoni ona ni ukaga ukiruga gia thi agicoka akioya mugate no ririkane wina thiri wa muthuri uria wikarite haro mbere ya wagwete mugate na iguru ri uririkane wina gathiri ka Milika Gitau na Eric Maina wina gathiri kao ukarigo ino cina kira heherera ukaigo thiritwo ni hinya. Bwana asifiwe sana. Tondu cio niguo wira wake. Na Saitani ndakoragwo mwena wa uria, akoragwo mwena wa muthu. Coka kioya gikombe agikirathima uririkane ndurihite rent na ni mweri 10 na murihaga mweri 5. Bwana asifiwe sana. Ni muthituri ni kimakia thia kihana gisikia akuru kile kimakagia thia kuria mugunda. Bwana asifiwe sana. Ugaturia maruo kihoya nari mwathani ndoka mbere yaku Ngai ngikwira undirikanire ciana no ririkane mutumia uria raiyete cuka waku nioka kanitha aria kona-ini uria werirwo ni iye cuka waku riria mwari iruga guku yuria haria mutumia ucio iyete cuka waku. Kaitu mwihokeku uthia kwambararia moko wagithire wagire norahuriirwo thimu ira ni mamu wanyu ndunoya arakarite ukaigua tongiamba kuma ukahure thimu. Uguo niguo Saitani atarie na kuhehagirira muno na wi mahoine na wi kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hindi ndathomithagia hunjia semina handu ndari ngimera ni wega kuhoyagira matu maitu na ni wega gutheragia meciria maitu na thakame ya Jesu Kristo na matu maitu nigetha tuiguage mugambo wa Ngai tu. Tondu ria wi kigongona-ini ungihenjecwo uigue mugambo wa ngoma no uguithie kanitha na kanitha iyitwo maiyo kaundu kanini muno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Urokorwo wi mutungatiri mwaganu na kanitha uihurite u Mwathani arogocwo. Turario horo wa Jesu uria wariukirie Saka kairitu karia murari nako igaka ona gaikaro haha mbere gaka alafu ge smart umuthi ni gathera muno. Ukona muhunjia makarora ugikona makarora mberia gwetha ukamenya he riboti ya heo njuru. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhoke, ona we na githĩ tũgeragĩra hau. Tareke ndĩmũrie kĩũria, tondũ nĩ mwandĩkire marĩtwa mama ex manyu rĩ. Bwana asifiwe sana. Your ex. Hallelujah. Ithuĩ tũrakĩhonokire. Mwathani arogocwo. Haya. Reke hũthĩre Tisa Musume ndekũrakara. Tisa Musume me haha rĩrĩ. Harĩa Hawacira. O rĩrĩ mathiĩ kũingĩra rĩ, manyitanĩte guoko na George wake rĩ, yũyũ ex wa George. Ũkona mũroro ũguo. Ũiguaga atĩ ũkaigua ndayagamba hua. Ũgatua ndũrona, ũkanyiha. Saitani ũguo nĩguo ekaga. Aya. Mwathani arogocwo. Ndakwa example na ex tondũ nĩ ũrĩ ex. Amen. Na ndikuga ũrĩa ũtarĩ agĩe. Ndĩrakuonia wĩra wa mũcukani. Mwathani arogocwo. Ũkaigua mũtwe wa kapa. Ona ngĩrwo ũhoithagio hingĩte ritho rĩmwe, ndakae kuoya guoko igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wĩra wa Saitani. Ona angĩ mathiaga bata na ndoima na bata. Woi kaita gũthaitha. Woi ndũkareke agũrũke Mwathani. Woi ndũkareke agũrũke baba. Nĩ tondũ arĩ mũgũrũki nĩkĩo ndamũtigire Mwathani. Mahoya maingĩ makorwo kĩoro. We mũtũnganĩte na ex. Hallelujah. Ithuĩ ndarĩ hau listi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Nĩ nĩkĩ? Nĩ njĩra tũracaria. We njokaga nyitĩte kana kau mũciarĩte nako. Wakarora ũkona kau nĩ gathirĩ matũ, kau nĩ gathirĩ. Na kena tũgĩa tũgaciuha ta baba wao gathaka biũ we kahĩ kana kairĩtu. Ũgakarora ũkona tũtũ. We. Na hĩndĩ ĩyo nĩwe werwo ũhoithie kanitha. Wenda gũthondeka ndũngĩhiũka nda we, Ellen Mucene. Ndũngĩmaka. Kristo nĩ mwega. Nĩ njĩra tũracaria. Nĩ njĩra tũracaria. Mwathani arogocwo. Nĩ njĩra tũracaria ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kana ũrĩrĩ mwaikara thĩ mwareherwo kanyama hau na Keciaragui na Josephine Wanjoya, na Wanjoya nĩ angirĩire mũno, ndiramenya ũrĩa arabanga. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrĩ kanyama kaigĩrwo mũgĩtinangia rĩ, ũkona mũirĩtu okĩte ahũmĩte na mokaga mathiginĩte haha. Mokaga mathiginĩte haha. Ndimenya nĩkĩ gĩtũma mũndũ athigine haha na ngũka kũgeithia mũndũ ũyũ nĩ mũrata wakwa. Kenyume na hau tũkarĩria na hau, kenyume na hau. Maũcio nĩmo maũndũ marĩa ũguo noguo andũ aya Ngai magendagĩrwo nĩ Saitani. Tiga kũmaka. Nĩ njĩra tũracaria. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwanja gũcoka korwo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩharĩro maragia magĩitaga mata gũkũ. Ngũka gũkũgeithia wĩna ageni ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu oi rĩu baba nĩ thĩ yatũkeĩmerie ũgeciria ndũkanamake, ndũkamakio nĩ gĩconoko gĩa Saitani. Nĩ njĩra tũracaria. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Saitani akũmakagia tũhũ. Tiga gũtindaga ũmakĩtio nĩ ndaimono. Tiga gũtindaga ũkĩhahũkaga. Tiwe wa mbere. Joshua arathiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ.
mwathani ndanegera na kirindi giki uyu Saitani we Joshua niki kata mwingi kotaralirikana haria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Woi, na rĩngĩ mauma igũrũ uma na anointing. Ukaigua nĩkĩ wahuma ũguo mũtungatĩri? Nĩ kũrikĩra. No ti kũrikĩra, nĩ kũrikĩrithio. We, mbara icio tũgĩcionete. Ngai witũ arotũteithia. Ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gukena ni andũ arĩa mahetwo kũmenya. Tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakenire nĩ mũtumia ũrĩa twamũraga Saturday. Ũira ũcio wekĩrire ngoro yakwa hinya mũno. Nĩ ndamũrwo mũthĩ na ndaitĩrĩrio maguta. No ithe wa ciana ciakwa haha na nĩ twatiganire. Na nyingatire gwake akĩnjĩra thiĩ ngarĩage kwa Ngai. Nganyuage kwa Ngai. Pastor Lucy Ngai akũrathime. Nganyuage kwa Ngai. Wanjĩrire thiĩ ngarĩage kwa Ngai, nganyuage kwa Ngai. Gũkũ nĩkuo ndokire. Nĩ wakĩona ũrĩa Ngai ekĩte. Ũguo reke ndungate Ngai we. Rĩu no kwendaga kũũria kĩũria no ũrie. Wanyingatire muthenya barigici. Ndukwenda kihonoko gwaku. Kijira thi ukahonokere naku. Ukariage kwa Ngai, ukanyuage kwa Ngai, ukehumage kwa Ngai. Ndonaga tari korasi, wadada turekodi, ukariage kwa Ngai, ukanyuage kwa Ngai. Haya, it is very powerful. It was very powerful. Ndare mari kuo ni maiguire mugambo ucio. Nginya presence ya Ngai ikiharuruka gugicenjia, kanitha wothe ugicenjia. Gutire njira Saitani atangĩra guka guguconora riria wĩ kĩgongona-inĩ. Mũkũrane mbere no mũkũme. Bwana asifiwe sana. Tigai guoya, wacha uoga. Watu wa gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Na ngira Ngai ona korwo no ndĩgĩtĩe mwathani no ndĩtĩe nĩ tondũ waku ta Paulo. Woi mwathani. Ucio roho nĩ gĩthire, ucio nĩ roho wa gĩthire ucio. Nĩ roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngira Ngai nĩ thengi, ũrũme ucio nĩguo nyendaga. Niti uke unjire atireke nyambe thinga mũthaithe. Ũrathi kũmũthaitha tĩkĩre gũkũiyũkia. We, ũgũtigwo hau, ngũtigwo nyitĩte maguta na megũitĩka harĩ ũrĩa ũngĩ. Ngai aharĩrĩirie. Wambe ũthiĩ ũgathaithane nakũu. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saitani okaga ihenya. To ena fairo ya maundu maku mothe maria moru. No ndarĩ na fairo ya maundu maria mega maku. Iwe koragwo guoko-inĩ kuo uri hinya. Mwathani arogocwo. Uguo mutigetigire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩa ithe witũ. Eherie roho wa guoya. Ona ningĩ atĩrĩ, we nĩ kwĩra ũkamera ũũ. Jehova ekuga atĩrĩ, anga he mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra, kana ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. Mwathani arogocwo. Ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Yes. Nĩ gũcaria tũracaria. Nĩ gũcaria tũracaria njĩra ĩno tũtikinyanĩire. Tũciarirwo waganu-inĩ, tũgakũrĩra waganu-inĩ,
tukagimarira mehia-ini, tukahikaniria waganu-ini uyu, tugaciarira ciana citu waganu-ini uyu, ni njira turacaria. Bwana asifiwe sana. Ni njira turacaria. Hallelujah. He mundu ungigwa thi na ndacoke gukira, kana hitie njira na ndacoke kumiona. We ni wihariirie kuona njira, ni wihariirie kuona njira ari na rithe witu. Ndutige gutura na maithori maki handurekie kieha thi ta nguo ndembukangu. Ucarie njira na ni ukumiona. Noguo Mwathani, yes, noguo Mwathani ni waria ma uhoro wa kihumo giakwa ria ndari. No ona ngui ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio. Ona Isiraeli guothe ndie ndona gwitikia kunene u. Mwathani arogocwo. Ona Isiraeli guothe ndie ndona gwitikia kunene u. Iganoi-ini wega no tugi wa Ngai na mugie na witikio. Iganoi-ini utugi wa Ngai. Giki kiugo ni kioi gukuma, ni kioi kuheherera, ni kioi kuguthukira, ni kioi kuhihinya, na nikio tukinyite ha tukinyite. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tukurumirira Jesu Kristo uria utatoragio, uria turite atoranitie. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotuhotanĩra. Hĩndĩ ĩmwe nyendetirwo handũ ngamũrane, ngĩra Ngai nĩngwenda ũhe direction ya kĩamũro gĩkĩ. Na Ngai akĩnjĩra mũthenya ũcio takinyĩte nĩgũgũkonfamĩra. Mũthenya ũtigĩtie thikũ 4, ngĩra Ngai ndũrĩ ũraria na no njetereire. Ngĩrwo gĩthirĩ eterera. Gũgĩkia mũthenya ũcio, mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 8 cia ũtukũ, na nĩ tuokagĩra ndware Reverend wĩra kũrĩa arutaga. Kĩndũ thaa 7 ona thaa 7 ndĩarĩ nginyu, yarĩ nginyu na kĩndũ ndagĩka 5, tukĩigua ngengere na ngĩti tukiuma rĩ, ngikiuma nigetha tondũ mũhũrĩre wa ngengere nĩ kũrĩ ũngĩ, na tũraigua ngari ĩrĩa ĩgarũra, ũkaigua nĩ ta mũndũ mũteng'eri. Tukiuma rĩ, mũtumia ũkire na kamicũ gatheri na night dress, ahũrĩtwo nĩ mũthuri akarorana hamwe, arĩa maramũrwo Saturday. Rĩu kanjĩrai atĩrĩ nĩ kwamba kũhorera, Ngai akĩnjĩra ũguo nĩguo ngwendaga wone. Andũ aya nĩ akwa no nĩ magĩte ũmenyo. Amba ũrute wĩra ũyũ, ũgĩcoka gũthiĩ gũitanĩria maguta. Niĩ ndamakire na kĩamũro nĩ gĩa Saturday, no nĩ Thursday, gũgĩkia Thursday rũcinĩ ũguo nĩ Thursday thaa 7 cia ũtukũ, Friday na Saturday, na nĩ gwĩtane. Nĩ tũgeraga kĩgeranio-inĩ kĩritũ. Mwathani arogocwo. Ikara hau twambe tũthiĩ wĩra, twambe tũkome, wĩikare hau, twambe tũthiĩ wĩra. Mwarĩ wa ithe witũ athiĩ ahunjie, tũcoke tũke. Tondũ rĩrĩ
we ungibibao uyu Ngai ni mwihokeku ari na rithe witu tukuo twi magigi tukandeka ya mwisho tugigithie wira tugicoka ona tutiaikarire ndagika by 6:15 ni twacokete ni undu wa kwamba kuhoria mwaki uria wiku. Ngai witu ni mwihokeku tondu mbara no ciagithirire no reke ngwire gutiri wira ungenagia ta wira uyu na ti muritu niwe wonaga wi muritu ona wi muritu toti waku ni ungenagia tondu ngode wabici-ini yakwa tondu wira ucio ngiaga gukorwo hana uguo ni ndingitarirwo mucara ni uria wanjitire riu ngenaga muno. Bwana asifiwe sana. Wa mbere Ngai ni aigua mahoya muria ndirahoyaga ukamenya turi hamwe Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha ni kurituhaga no there bisiria hindi twari na Samuel mokaga ihenya oyo ukera Ngai thengio ni kuhe wira ni nyamba gucokia Ngai ngatho ni thengio Mwathani ni kuhe wira muthenya wa umuthi ngumo no gocini ciaku ni wona ni njagiriirwo gukorwo ndi piroro-ini yaku ingiaga wira citangikirihwo ndingiona gia kuria na ndingiona gia kunyua ni njike atia ithe ti ndungate uria wanjitire nigetha nyoneka we ungiaga kuroka wira gwaku no urihwo ndwage guthiiwo ni ukibutwo kwaje tari murethwo na kiria murethwo na toci muthenya aria matathecetwo na Ngai amuhithe muno. Ngai witu ni mwihokeku ona ingiona mbara ni ciarituha muno ni menyaga ndi wira niko kazi niko job thengio Mwathani. Ngwambiriria ha ukiingira wabici githi ndwamba kuhoya yes. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ni ngoragwo ndi wabici-ini iria ĩ yakwa na ngoragwo ndi wabici-ini iria ĩnjagĩrĩire na ĩngenagia na nĩ ngenaga muno riria mundu oka nundu muritu karira ngenaga ngera Ngai ni thengio ni kuhe wira ungi wa mutumia utaranina maithori to ni njui uria njitikitie ni wari hotana na riu ukiria kinjira reke ndikie kurira ngimwira ona nguguikaria piu urire no ni tutikurira nawe Reverend Rachel niwe uriraga nao ijikara hau nyometio thiu njikiraga sura ya kazi arabu uikwate wa lule ndagaci ate nigukurĩrithia niĩ ndirakĩrĩra na ti ndirĩ ruo ndirakĩrĩra thĩinĩ wa ruo Mwathani arogocwo ngagũthikĩrĩria Bwana asifiwe sana. No Ngai ni arekaga wone njĩra ni njĩra tũracaria Bwana asifiwe sana. Ni njĩra ũracaria Ngai witu ni mwihokeku muno. Hallelujah. Ketwambe tuheo rwimbo
kĩũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Bwana asifiwe sana.
mwathani arogocwo muno. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Ikonyi kũngĩingĩra mĩkora-rĩ, kana kũngĩingĩrire mĩkora-rĩ, ũigue baba wanyu nĩwe ũroiga mbu mũno rĩ, ũngĩũrĩra kũ? Ũigue baba wanyu nĩwe ũroiga woi nĩmekũnjũraga, nĩmekũnjũraga. Wone baba wanyu ũrĩa arĩrire na ũrĩigire mbu atĩ nĩaroiga mbu kwĩ mamu wanyu. Ithuĩ ndũkuona ta mwathira inyuothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jerusalemu nĩgetha yohorirwo Jesu atarĩ mwambe mũtharaba-inĩ, na yohorirwo nĩ maithori marĩa arĩrĩire kĩhingo-inĩ. Arĩrũthĩrĩria ũguo akĩrĩrĩra akiuga, we Jerusalemu, Jerusalemu, o we ũragaga anabii, nĩ nginya hĩndĩ ĩyo gũtũũra. Mwathani arogocwo mũno. Maithori toko maitĩkire magĩthira, toko maitĩkaga tene, maitĩkire tene. Tino ũkĩũrĩrio kore no gacaindĩrani, ona ngoragwo rĩngĩ ngĩrĩa gathwiti hau kana kamũthigwiti, kana rĩngĩ akorwo ngĩnyuĩra tũmaĩ ngũthikĩrĩirie. Nayo njĩra rĩ nĩ ũkũmĩona. Ndũngĩkwo matharaũ nĩ maithori, tondũ ũngĩaga kũrĩra ũndũ ũcio naguo ndũthiraga. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu, akarĩra akarĩkia akaria akĩrĩraga agacoka akahona mathaa merĩ. Kamwĩra reke tũhoe nĩgetha Ngai eke ũndũ. Ũkaigua gamba nĩndaigua ũndũ ũcio nĩ wathira. Na nĩkĩo itendaga kuona andũ makĩria merĩ mũthenya, tondũ ti biacara ĩho, nĩgetha ũkahe mũndũ time yake enough ya kwaria. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo baba wanyu akĩrĩra oigĩte mbu, andũ ũngĩenda kuona maithori ma baba wanyu, ũngĩona nĩ hĩndĩ mwathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona we ndũngĩenda baba ũrarĩra, nĩ ona ndingĩenda baba ũrarĩra. Ai, baba mũrĩri. Asa, he maithori marĩa maitagwo ma kũrĩrĩra itũũra, ma kũrĩrĩra kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Niĩ nĩguo njitĩte makwa mbere. Ũguo gĩũka gũita maku makoragwo ũkoragwo wĩ mũhonu, ũkoragwo wĩ muohore, tondũ nĩũgĩũkire gũcaria njĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ mwangenia. Ũguo ma nĩguo mũnjukaga, Mwathani wa Isiraeli, ndĩ haha itakĩrĩ ho. Eko ndĩ haha na nĩ ndorete, na kwanja na ũĩ nĩ kwandĩka, na nĩ mũĩ ũrĩa Ngai witũ atĩĩte maandĩko. Ngai atĩĩte maandĩko tondũ nake nĩ mwandĩki. Ngai nĩ mwandĩki. Mwathani arogocwo. No tũkĩrĩ o ũrutani-inĩ na no gũkĩaria tũrakĩaria. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Hallelujah. Ndĩrarora kwenda mathaa maitũ no mathiĩte wega, na Ngai no atũhotanĩire, na Ngai nĩ atũmenyereire. Ta reke tũthome kamũrĩ-inĩ ga gatano, ona okorwo tũtikwaria mũno. Na nĩ mwangenia mũno. No na ithuĩ mũtiagĩcokeria Stephen Mũguti, ũngĩona mũthuri akĩrĩra, we ũngĩthiĩ ihenya. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte andũ aya matũũre mahutatĩire tene na tene? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona gũtirĩ mbara gũkũ, nĩwe twaragia tondũ tũrĩ arata Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroria atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ, rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte andũ aya matũũre mahutatĩire tene na tene? Matũire o marũmĩtie maheni, makarega kũhũgũkĩra
gĩkĩ tũtingĩaria ũmũthĩ tondũ nĩ kĩarie na njĩra ciakĩo, na nĩ twarĩkanĩire tũtigage ihenya, tũtuoneke atĩ anga nĩ twathoma verses nyingĩ, scripture nyingĩ, chapter nyingĩ. Mwathani arogocwo. Kĩũria gĩkĩ tũgũgĩcokia atĩa? Tũhutatĩire Ngai wa Isiraeli nĩkĩ? Nĩũĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahutatĩre Ngai nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno, kũhũna. Kũhũna reke ngwĩre. Kũhũna. Hũni. Waigua Mũgĩkũyũ akiuga hũniĩ njacĩ rĩ? Hũniĩ njacĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiaga na Reverend Lecho rĩngĩ kuona andũ akuaga gacibũ inya, mũrehi riboti mũkĩgũcaria njĩra ena igĩrĩ rĩ, Wangari wakwa akoragwo na inya, ambĩrĩria kũrĩra ngagĩkwo agakũrĩrithia, na nĩwamenya rũgendo-inĩ nĩ rwendaga mũndũ ũcio wa gũkũrĩrithia. Nĩwe maandĩko moigĩte tũrĩre na arĩa mararĩra, na ithuĩ twĩciragia o ũhoro wa gĩkuũ. Ta wĩcirie kiugo kĩu na njĩra cia mĩthemba yothe, dimension cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai ngwĩra andũ karũgamie handũ hamwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ ararĩrio nĩkĩ? Nĩ ruo rwa ciana. Mũrerithie. Ũyũ ararĩrio nĩkĩ? Nĩ ruo rwa mũthuri. Mũrerithie. Ũyũ ararĩrio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ mũtumia wakwa we maithori maingĩ, na atua gũtheka, nĩ nathekaga rĩngĩ ngarigwo atĩ na ndũngiuga nĩ arĩraga. Na icio nĩ njuku, na tondũ nĩguo inyuĩ maũndũ mangĩ mũgatiganaga namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, wega no tugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, nayo ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Iganoi nĩ wega no tugi wa Ngai, na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Itha cia Ngai iromũikũrũkĩrĩra na iromũkinyĩrĩra. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũtongorio nĩ Ngai, ũrĩithio nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai. Bye bye. Ndĩmũtige kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. God bless you. Maitho matire na jereri, we onage